utware mburi cigana riu ugakora andu matirarua yani ona makawa ni ndiguthie wa mbere kwaga guthie kwe mama kumuhoya irua ri ni mahititi unduire witu uthie umuhoya irua no andu manyite ati ni kuhoya irua uyu warehirwo irua-ini ugikirwo kaundu kangi ka maheni na ni njiraga andu na ndurite njirite andu na ndigutiga kumera irua ni mwana uthia kuhoya irua kwe mama ti kugura irua uihwa no nginya urute ukigura mukaguo akwa mukaguo ndoro waruta uihwa thio tware mburi cigana ithano iria cia matu utwarire nyarume umahe uihwa wao marathime muiritu ucio ndagathi kurugamira ungi akwa ndurute ukoraga andu ne magurire muiritu agaikara miaka 20 ndari agia mwana miaka 10 ona kuri ungi turae nake handu ena miaka 12 tonda mama ere maugire can you enjoy yothe kire iburi muiganie aturaga kuu na ndari na thina ona thithibita ndari na thina muthuru ndari na thina no ni ohirwo ni ya mama uihwa ni utwarwo ugurani-ini wa ni ohirwo ni ya mama uihwa ni utwarwo ugurani-ini wa kuria waturaga mburi icio ithano no gendi oya no mburi icio ithano mburi icio gendi wa mama tondu riu thaa ici tungira na niguo ndakwira ithako riu ni rikutuma tuthie tukirie tute unduire uria wari wa ma na tuingirie thogora nginya irua-ini irira ng'eni na thogora nginya irua-ini uigue mwana ati mweri uyu ri ciana ta ngiri imwe itinarua ciragire mburi ithano na ciraga ndegwa keri uhoro wa mane andu igana marabondire kuruta mburi ithano ati manengera mwana ati twarira mamaguo na nikio tugire ati kirira na mitugo itu is dynamic twambirie na kuga kirira gitu ni gicenjetie na ni gicenjagia na mahinda na gigacenjia kwa wega giticenjagia kwa uru tota riu ri nie ndiareirwo na iretu atandatu ona ni mugwanja mena ihe kuri we na ihe inya ona kuri we na ithano ona uri thutha kwena ihe nyingi ona kuri we rega guka kuhoya irua mwaka uyu urathirire tecirie ihe icio ni ta 20 na kindu no agia ruru we taramburi ithano maita 25 riu ngirira mburi igana rimwe ndirahura ruru rugima hau no matingioka ndimaime irua na ringi nuramenya uhinyiriku wao nuramenya wira na thina uria wekua kwa ihinda riri uguthii umere niki mwe nakio murenda kuhoya irua kiria magukuna uka umuthurire umwire thie urue na umie no hinguke meciria niho mahakagwo ira haha thithi ndumero mukonyo na kira kinene giake gya kuguru ni ndiaga ira tondu no nginya urathime mwanake atia na nikio aigua ukino nengugira ira ciana ikona gya kwihaka rwamboruru no rwaiti mukire nyaga iyo iyo ira ritingiuma kundu kungi no kire nyaga no andu matimenyaga ira mauga ni ira yesterday ni ira one ngukite na nutungira kionia andu koguo rekei andu manyite unduire na njira iria yagiriire ihinda riri katucokerio wakaire tuikirie tondu mundu gwitwo kira giki gikirikire muno wakairia Brenda na twirite tuikirie uyu ni urite kiuria giki riria twiriga haha Friday akauga atiriri narauga Njenga please no njitireire gucokerio kiuria giakwa kigie itara kana my parents are supposed to visit for itara and my grandparents never visited my mom's itara uyu ni arenda gukihikania na tondu ni arenda kuhikania ri aria kuria arahikania no nginya marioka kuona itara niguo
na ũgatuĩka atĩrĩrĩ nake nyina rĩ nyina wa ũyũ ũrenda kũhikania rĩ na matiathire kuonanga itara grandmother matiathire kuona itara rĩu akarigwo gũgũthiĩ atĩa tondũ nĩ kũgĩrania mũthuri ti Mũirũ ona nĩ njũru. Thengio mũno na nĩ tugire nĩ kũrĩ ũndũire na mĩtugo kuona itara hingo ya thĩinĩ wa ũndũire nĩ kuga aciari a mũirĩtu mathiĩ makone kũrĩa mũirĩtu wao ahika na ĩyo nĩ kuga nĩ gĩcunjĩ kĩa mũtaratara na nĩ wega aciari acio makĩmenyete kũrĩa mũirĩtu wao eka atĩa ahika. Ĩyo ti gĩcunjĩ kĩa rũracio, ũcio nĩ mũtugo, na tondũ nĩ mũtugo rĩu twĩ naguo rĩ wa kuga aciari mone kũrĩa mũirĩtu eka atĩa ahika, ti igongona rĩagĩrĩirwo nĩ kũhingwo tondũ atĩ nyina gũtiathiĩtwo kwao gũcerwo kana kuonwo itara, tondũ kwa nyina rĩ nyina nĩ aracĩirio na ũhoro ũcio ũgĩka atĩa ũgĩthira. Ũyũ mũirĩtu nĩ rũgendo rwake kana nĩ ũhiki wake ũrabangwo na akĩrĩ o rũracio rũrĩa rũraracio kũu, mothoni maya mena ũtiganu. Ũguo tondũ mena ũtiganu rĩ mũirĩtu ũyũ nĩ kwao kũrathiĩ kuonwo na ndagĩrĩirwo kwa mwanake na kwoguo ndagĩrĩirwo nĩ kũhingwo atĩ tondũ kwa nyina gũtiekire atĩa gũtiathirwo. Kwoguo mũirĩtu ũyũ nĩ ohorwo, mwanake mũirĩtu ũyũ nĩ ohorwo, mwanake ũyũ nĩ ohorwo kana mwanake ũyũ nĩ ohorwo na nĩ aciari mathiĩ makone kũrĩa mũirĩtu wao eka atĩa ahika. Ũhoro wa itara significance ya itara nĩ kĩĩ? Ũhoro wa itara rĩ nĩ andũ aingĩ mũno matamenyaga ona acio maroria na andũ makarigwo, na nĩ wega nĩ kũria kĩũria kĩu bata wa itara. Wa mbere gũthiĩ kuona itara nĩ igongona rĩa atumia, tondũ niĩ ndingĩthiĩ gũtonya itara thiĩ ngone itara, ithuĩ no tũtwarĩre atumia. Hĩndĩ ĩrĩa tũkugaga ũhoro wa mĩtugo nĩ dynamics nĩ cenjagia rĩ nĩ atĩ rĩu ona nĩ tũratwara atumia mathiĩ makone kĩ itara, tũkamatwara makone itara, ti tũgathiĩ kuona itara. Ona ũngiuga mũndũrũme wakwĩra atĩ twathiĩ kuona itara nĩ atete nĩ mũhĩngĩcithanu handũ somewhere, tondũ he magongona ma mũthuri he magongona ma atumia na mũndũ athiaga kuona itara gũtarĩ kũragurario, gũtarĩ kũrathiĩ kũrengwo kĩande. Ũmenye atĩrĩrĩ nĩma mũirĩtu ũyũ tũrorete kũmũneana biũ athiĩ atige gũtuĩka witũ aikarage na kũu, no nĩ kũu twamũneana tũthiĩ tũkang'etie itara. Nĩkĩ tũrore kana mũciĩ ũcio nĩ arĩhũtaga kana kwĩna irio, tũrore kana mũciĩ ũcio rĩ mũirĩtu witũ nĩ akũragwo nĩ heho kana itara rĩna ngũ. Ta rĩu ona arĩa marathiĩ ihinda rĩrĩ kuona itara rĩ mathiaga makarora fridge makahingũra fridge makona kana nĩ bangĩtwo nyama na indo ingĩ, na arĩa nĩ mamenyaga nĩ kũroka kuonio itara rĩ mũthenya ũcio magekĩra na no gũkorwo mwaka ũyũ ũngĩ mũirĩtu ũcio agakorwo matharũ magacoka magathiĩ makarora kana kameko makainainia kana kena gas kana gas yeho. Rĩu nĩcio indo iria mathiaga kũrora tondũ rĩu tũtikĩrugaga na ngũ, na nĩ ũhoro wa ma mangĩgĩthiĩ kũrora igũrũ atĩ marore itara rĩ makona ceiling na gypsum na nĩ taũni mangĩthiĩ marore riko atĩ mone mahiga matatũ rĩ nĩma makona gas. Mangĩciria kũrora thegi rĩ matingĩwona no fridge. Kwoguo maũndũ maitũ mathiaga macenjetie na tũtingĩgerega tondũ ũguo nĩguo mĩtugo itũ ĩthiaga ĩcenjetie kũringana na wagĩrĩru. Tondũ nĩma tũngiuga nĩ gwakia mwaki haha, ta rĩu tũngiuga tũkũnyua cai tuge tũkwamba kũhuhĩrĩria ngũ haha
Uthegena. Nake muthuri ti chairman wa Murang'a auge ena kameko hau agambie chwa igere cai wake okuhia mbere koguo maundu maingi twikaga na wagiriru no tiguthukia no ucio rauga hingo ciothe tugaga rungu ni turengaga akoro tutirenda rutambe uguo ni kuga atia angikorwo maundu macio matiekitwo ni acoguo na nyukwa matiekite ri tutingikiuga atiri na ithuĩ tutigwika riu guture gutiria guko no itara riu tuture tuthukitie kana tureke rungu ruu rwaregire gwika ati rutambe hingo ciothe rungu rungi rungikorwo rurakurira haria ungienda rutigakure uguthii urengere hau rukunya muthia rutikurenga kiundu giki akorwo ni kiundu kiega guthi kuona itara nima ni kiundu kiega ri tuthie tutige guthukia exactly tondu otoguo secretary general auga ri tingo imethecagwo ati niguo tukona itara to tutie turathi kuguraria koguo mwathi kuona muiritu wanyu athiko na tigongo na kwiragwo atiriri tuthie tukangetie itara ona ti undu wagirirwo ni mwira mubange ati mweri mugima maumirire ona no mumaumirire mumere mukiriega tutige guka twenda kuona itara tondu mungikiuga ni murathi kuona itara ri ari makwibanga muno ona mukuga koguo cio ri thutha mweri igire gukwa igana ugu ni na kumbe ni kwibanga mebanga na tithire kuona itara tithire Katuikirie no tuikirie ri ndenda utiga ndakuhithia kiuria kiha ati morning niulizie hii swali. My daughter aliolewa na mtu after 5 years wakaachana na alikuwa amepata watoto twins na akaachiwa wazazi kijana. I think after some years amepata bwana mwingine nikiwa mzazi na stahili kula mali ya nani because wabere ni arehete mwate na harika uria mahikanitie miaka 5 na makagĩa ciana igĩrĩ twins ni arehete mwate na harika riu ni kuoneka ũngĩ na ni magĩtiganire ni hoka ũngĩ na kĩrauga ũyũ reke tũthiĩ na twĩke atĩa mũtumia ũyũ gũciaroria aka mũthuri ndarauga no akauga we ekũrĩa indo ciao ũrĩa nĩ arutĩte mwate na harika na kĩonyoka tabarĩra yake mũrĩ reke twĩkĩrie. Mankush acokete na ndereti mwaki problem ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa ihiko nyingĩ nĩ arũme kũhikania matarĩ maragimara. Wĩra wa mũndũrũme nĩ gũthondeka, koguo warĩkia kũrehe mũtumia nyũmba wagĩrĩirwo nĩ kũmũthondeka acenjie ũrĩa arokire ahana. Menya maingĩ megiĩ gwakĩrĩria mwaki wa wendo. Mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ. Nĩkĩo ũiguaga atĩrĩ tũkĩhikania nĩ twendanĩte mũno, twagĩa mwana wa mbere wendo ũgĩthira, twagĩa wa kerĩ wendo ũgĩthiĩ fridge, twagĩa wa gatatũ wendo ũgĩthiĩ deep freezer. Ingĩra biũ sasa wĩonere motaro ma Mankush. Gũtuĩkaga mũthũngũ ateire mabu na nyuki no rĩu Golden Dreamland and Properties Limited nĩ mamĩonete thĩinĩ wa project yao njerũ nĩyo Furaha Gardens na nyuki. Project ĩrĩa nĩ ndagĩka 20 kuma na nyuki taũni na kilomita 1.5 kuma highway-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti. Project ĩno ĩriganĩtie na rũnyanjara rwa Nyamũ rwa Olpajeta Conservancy, Samuel Eto Academy na Endana Primary School. Nĩ broti cia 50/100 kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ thondeke wega. Nĩ handũ ũngĩgũra na wake ũrio una kwĩna neighbors. Thogora nĩ ciringi 200 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0718004455 kana ũtũcerere Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Gũtuĩkaga mũthũngũ ateire mabu na nyuki no rĩu Golden Dreamland and Properties Raukia muthenya mwega na tunukiwa offers o muthenya. Offers ciothe ũraciamũkĩra handũ hamwe ta offer ya kũhũra thimũ unlimited. Hũra star 444 hash ũtunukiwa ndagĩka cia kwaria ithaa igima na ciringi 20 tu. Lora, me haha. Ingĩrekire atĩ Ũngĩraugire ca, ũngĩramerire ndũkũhota. Nĩ njũkire na Lea gũkũ. Ndĩrenda twambe tũikarange nake.
nake guku ona kungihoteka ahero mwana o guku murekuga na njira te oneki Tanvi wendo ikuaga uguo nawe Shiristi niki kira guthumbura uguo ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwageithio nĩ mwe witũ mwoi wa kĩruru gũkũ etagwo Fantas Maina na kauga gaithĩrio mwarimũ Jagon wa Marĩra Primary School arauga mwĩroreire nake kĩbindi asanti sana nĩ ngatho nyingĩ mũndũ gwĩtwo Fantas o tũgĩthiĩ na mbere kĩũria kĩrĩa tondũ na mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno kĩũria kĩrĩa ngũkũithĩtie harĩa thegio kĩũria kĩu nĩ kĩega no nĩ ngwenda gũcokia na njĩra nguhĩ mũno tondũ no kĩrikari kĩu agĩkorwo nĩ gwatwarĩtwo mwatĩ na harika ũthoni ũcio warĩ mũgũrane na wĩ mũgũrane koguo kĩrĩa mangĩka no gwĩta mwena ũrĩa morage ũthoni nĩgetha anjie ũthoni ũngĩ na njuge maũndũ macio nĩ marahanĩka mũno ũkona mwanake kana mũirĩtu nĩ athiĩ kũgeria mũciĩ magateng'era mageka maũndũ marĩkũ makakĩgũrana koguo agĩkorwo ũthoni ũcio nĩ matwarĩte mwatĩ na harika nĩ mũgũrane koguo megwĩta mwena ũrĩa na mwena ũrĩa moka morage ũthoni ũrĩkũ morage ũthoni ũcio agĩthiĩ kwĩ mũndũ ũcio arakĩenda asante njoke njuge rĩu haha he ndereti gũtemetwo nĩ mwana kĩgo cia irua tondũ noho tũkĩrĩ na makĩria mũno kĩmera gĩkĩ tũkĩrĩ na nĩ wakĩmenya tũrakĩrĩ na COVID na guoteva nĩ ngwenda kuga nĩ ihinda rĩagĩrĩru na otoguo tũrakiuga bũrũri mũgima mũgĩkũyũ handũ harĩa othe arĩ kana enja ya bũrũri nĩ twĩharĩirie kũruithia ciana cia ihĩĩ mweri ũroka mbeka kĩgeranio na nĩ twĩharĩirie mũno makĩria na njĩra nene mũno koguo otoguo kĩrĩa kĩu twaheana kana ga kahĩ karĩa ke kũu mũciĩ kana karĩa kararĩkia primary reke goke kaheo kĩrĩra nĩ athuri na karuithio na njĩra yagĩrĩire na gatagatĩ ka matũ na heo kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩgetha magĩthiĩ secondary mwana ũcio egũthiĩ mũgima mũtare koguo no njurie nginya single mother arĩa mena kĩrĩa gũtangĩka single mother tondũ twĩna seminar tũgũgĩũka ya aciari mwana ũcio no nginya agetherwo mũtiri gũtirĩ single mother korwo weke no nginya korwo na mũndũ wake we hau ngĩtira mwana ũrĩkũ koguo nĩ tũrekerera mũno tũkoiga atĩrĩrĩ rekei ciana cirehwo kũrĩ athuri nĩgetha ciũke citarwo kũrĩ athuri na iruithio nĩ athuri na nĩgetha magĩe na mĩtugo mĩega na nĩgetha tũgĩe na ũndũ ũyũ wa gũtĩa aciari na gũtĩa atongoria na gũtĩa bũrũri tondũ tũtikathi kũmatwara na gũkũ na gũkũ na nĩkĩo ũrona gĩtĩo kĩraga tũraganĩra gĩtĩo tondũ mwana ũcio wa kahĩĩ ndoimĩte harĩa njũgũma ngũnyi-inĩ akarerwo wega kuma harĩa he iria agoka atarĩtwo wega no mwana oka kũrĩ athuri kana arehetwo na Sadrak no egũka na nĩtũkũmũthondeka na nĩtũkũmũtura na agĩthiĩ form 1 agakorwo akĩria gũkorwo pilot kana akĩiga media teno ya SK Royal Card Citizen koguo nĩ marehwo nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na irua na nĩ ũndũ wa bata mũno na igongona rimwe nene mũno rĩa ũndũire-inĩ witũ wa Gĩkũyũ nĩ rĩanyitagwo na hinya nĩguo athuri a kĩama manyitĩte irua rĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ni hani harorio tere mũgĩtu mũirũ Hanjenga and the knowledgeable wazee ask wazee to advise us where to take our boys for circumcision tondũ nĩ twakĩaria ũhoro wa irua megũtwarwo kũ tarĩu na Naivasha tũkĩrĩ maĩ mahiũ kũrĩa Karĩma chairman witũ etagwo Mũhũhũ Mũrang'a mena kuo Kiambu nĩ marĩ ona gwitũ Kabete nĩ njũĩ Kabete nĩ mabangĩte ona Juja nĩ kũrĩ ona kũrĩ athuri tarĩu hĩndĩ ĩyo Juja twarĩ na ihĩĩ 600 ma 50 thukuru ĩmwe koguo marũgamĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo nĩ Mũdavadi koguo reke tuge athuri nĩ merutĩire na o mũndũ itũra rĩake nĩ ethe mũthuri wake na mangĩaga ona ithuĩ no tũheane namba citũ nĩguo tũhote kũmadirect tondũ na Mũrang'a Mombatha ndĩ nao athuri mebangĩte na nĩ mambĩrĩirie program icio ciao tondũ no nginya aciari tũmakore tũmete
no tumuhe namba mutumi no ucio tumahe namba nĩ wega tũmahe nigetha tumahe matĩri ma kĩama tondũ mothe bũrũri wothe nginya Eldoret twĩnamo kũndũ guothe na nĩ mambĩrĩirie rĩu mĩbango ona mahe mahiũ kwĩ hĩndĩ ĩrĩa aciari magoka maheo kĩrĩa tondũ ona aciari nĩ tũrenda kũmahe kĩrĩa tondũ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndarĩ haha ndaugire mwana nĩ arutaga thahu itĩri-inĩ koguo nao aciari mangĩaga kũheo kĩrĩa mareheo ciana macoke mathi mambura mangĩ nĩ makũrehera ciana icio mathĩna koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrauga tũnengerwo athuri tũnengerwo ye ta athuri nĩ atĩ ona aciari acio nĩ tũrenda kũmahe kiugo tũmere ihinda rĩrĩa mwana ũyũ agũkorwo ekĩganda umenye nĩ igongona rĩake ti rĩanyu koguo he maũndũ maingĩ mũno marekĩka ona he mũtumia wanjĩra njũrie o ũguo kĩũria kĩu wa rũkwaro nĩ ũmwe nĩ mũthikĩrĩria witũ na Pastor Choba waithĩka mũno wa independent ndenda kuga twĩnacio na matingĩaga namba yakwa no ndĩmahe nĩ 0722 yes 952 697 yuga rĩngĩ 0722 952 697 nĩ ũndũ Kenya ng'ima tarĩu secretary general haha ena data yothe na nĩ ta director wa Kachade na data yothe ya kũrĩa kũraruthanĩria tondũ ĩyo nĩ ndoketi itũ na mũthamaki ũgwĩtwo Thiong'o wa Gĩtaũ koguo mũndũ ndakauge atĩ niĩ ndĩratwarire mwana ndĩranengera mũirĩtu wa wĩra amũtware kiriniki hau tondũ ndĩragire kũrĩa ngũtwarĩra athuri aca no ũkorirwo we ndũrenda ũndũire witũ na ndũrenda mwana waku akũre mwanake wĩna mĩtugo ũkinyanĩire tondũ ithuĩ tũtirĩ biacara twĩkaga na nĩ wega kũmenyithia mũthikĩrĩria ũcio atĩ athuri a kĩama na administration marutaga wĩra hamwe ona cibu wa hau hanyu kana headman nĩyo ya athuri a kĩama na nĩo mena matĩri marĩa twĩnamo tũtũrutithanagia wĩra na thirikari nĩ ũndũ wa kũheo ndawa na kũheo ndagĩtarĩ koguo o cibu wa hau hanyu nĩoĩ andũ arĩa mararuithia kĩama na ona sublocation twĩkuo atĩ ũngĩetha chairman wa kĩama thĩinĩ wa sublocation yanyu nĩ egũkwĩra harĩa itĩri rĩa sublocation ĩyo ĩrĩrĩ na tũrutaga wĩra na Ministry ya Public Health nĩo matũheaga ndawa na nĩo matũheaga ndagĩtarĩ koguo ona ũngĩthiĩ thibitarĩ-inĩ hanyu ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩ ũkwĩrwo wega harĩa itĩri rĩa kĩama rĩrĩ na nĩ maingĩ na mathiĩte nginya kũrĩa grassroots sublocation no ũngĩkorwo wĩna thĩna ũngĩ no ũkĩarie na director wa Kacha no ũhoro ũcio ũrĩ o hau hanyu sublocation-inĩ tarĩu Mũrang'a twĩna secretary general secretary wa kĩama Wairua Papa Zeno Wairua etagwo Kĩarie Wangũre namba yake nĩ 0722 666 9506 wahũrĩra mũthuri ũcio wetagwo Kĩarie Wangũre nĩ egũkũdirect maũndũ mothe marĩa marabatarania na njoke nyongerere nĩ ũndũ wa ũguo tũroiga tũraruithia ciana cia andũ matehotete niĩ ta chairman wa kaunti ya Mũrang'a nĩ nderutĩire kũruithia kana kamwe kahĩĩ kamwe very needy na mũndũ wetagwo Kabugi wa National Organizing Secretary na Kĩarie Wangũre na mũthuri ũgwĩtwo Kĩmani wa Mũmbi mũmbunge wa Gatanga nĩ araruithia kana rĩu ngenda kuga kendekie mũirũ ngenda kuga atĩ twaria ũhoro wa Irua ngenda kuga atĩ mũndũ wa wendi mwega ndakone kana kaikarĩte kũu nja nĩ kena bata na kũrua no nyina nĩ agĩte mbia cia kũmũruithia nĩ ahũre namba ĩyo ndamũhe wa Mũrang'a na nĩ tũkũmũteithia ũrĩa tũgwĩka atĩa tũkũhota tondũ nĩkĩo tũrĩ athuri a kĩama na twaragia ma na nĩgetha tũhote gũthiĩ na njĩra yagĩrĩire tũthare rũrĩrĩ rwitũ tũtigatuĩke atĩ kana gatwatiga nĩko gegũthiĩ harĩa karuithio na njĩra ĩtagĩrĩire kagacoka gũthiĩ gũcina thukuru mwena ũrĩa koguo nĩ marehwo nĩgetha maruithio nĩ athuri a kĩama na tũratũrithĩria kũrĩa Mũrang'a Kacũmba koguo
advertisement yekuo na namba ĩyo no mahũre na tũgwĩka atĩa tondũ tũgĩikara hau heirua ciana nyingĩ ici tũrona street-inĩ nĩ citũ Agĩkũyũ nĩ citũ nĩ ithuĩ tũciarĩte no citũ no ndeciria ta rĩu ũguo mũthuri ũcio ũgwĩtwo chairman Mũkũna uga nĩ uga wega no he mũndũ mwatiga thutha gavana Mwangi wa Iria ũcio ti aruithia kahĩ nĩ atwoere ihe cigana ũna iria ciothe ciraga tũtikwenda kuona kĩhĩ Mũrang'a gavana wa Iria hau ona Lee Kinyanjui president mũgima ona gavana witũ Lee Kinyanjui magavana macio a kaunti icio citũ twĩna ba Mount Kenya gwĩciria Mwangi wa Iria nĩguo tũhete Kasuba na Mwangi wa Iria wiki o mwaka hĩrĩa korwo aruithia na ruithagia ihe magana maya ndendaga kuona kwĩ mũndũ wĩtagwo Kamana wa Kahĩĩ wĩ mũkũrũ wa Nyagathanga kana Mũrang'a atĩ ũkwa kũrua koguo njuge atĩrĩrĩ twĩ hamwe nake na ngwendaga kũrĩkia nake ndĩmũcokerie ngatho tondũ ona gũtũhe itĩri rĩa kũruithĩria ciana kũndũ kũingĩ nĩ gũkomborwo ũrakomborwo nĩguo na andũ magakombora na mbeca nyingĩ no gavana Mwangi wa Iria atũhete burĩ agatũhe nginya ndagĩtarĩ na agatũhe maũndũ maingĩ mũno ma kũruithia ciana irĩkũ koguo rĩ mwa ũrĩa wa secretary general nĩ kũmũhe information iyo yothe na ciana ciĩkuo na nĩtwanjirie kamati ya kũruithia ihe icio na gavana nĩ atũtũmĩire mũndũ ũmwe thĩinĩ wa komiti-inĩ iyo ya kũruithia ciana cia ihe cia Mũrang'a nĩgetha one atĩ irua rĩu nĩ na njĩra yagĩrĩire gũtirĩ kana gatigwo gatigwo na nja koguo kũruithia ihe nĩ njĩra ĩmwe na kũmahekĩrĩra nĩ njĩra ĩmwe njega mũno na mũtaratara ũgĩthiĩte wega no eka harĩ kũrua ũmũ gwa ciari ti mwana ũyũ na twarĩkia kũmũtwara harĩa kĩganda-rĩ na tũmũhe maũndũ maya mothe meciria maya mwana aume hau mwanake mwega-rĩ agoka agakora nyina a single mother ndĩkereretwo nĩ ũmwe koguo ndĩraria ũhoro wa nake na mũnyaka mama witũ Harũni ona kũmũhoya irua ona kũrua ndũire gwake ngagĩcoka ngagĩkũra na arũme makĩrĩ hau mũno naniĩ koguo hatiarĩ ka gap kau ũrĩa tũngĩkiuga no he ũngĩ araikara nyũmba apartment gũkũ na mwana wake nĩ arĩũka na mũndũrũme ũrĩa njĩra ndaruku kũu harĩa tũkugaga tũrauga irua ti mwana ũcio wa kahĩĩ wika tene rĩ rĩrĩa andũ maruithagĩrio rũĩ-rĩ kũngĩokire kĩhĩ gĩtaramenya nĩkĩĩ kũrathiĩ na kũu gĩoke gĩkinye hau rũĩ gĩkore andũ makĩruithio-rĩ kĩanyitagwo gĩkarua tondũ kĩngĩhĩtia kĩhĩtũ kau nĩ kĩona ũrĩa kĩona mwaki kĩahota gwatũra gĩtaruĩte no na akorwo nĩ kĩaruithio nĩ gĩekagwo kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ follow up nĩ kĩraumagwo thutha kĩhĩ kĩu kiuma kĩao nĩ gĩgĩthiĩ kĩganda na ici na aciari na ithe akĩrwo gĩkĩhiũhĩrio na gĩikare kũu kĩheo kĩrĩra rĩu ona rĩu nĩkĩo kĩratũma tuge tũngĩona kĩhĩ kiumĩte na kũu ihinda rĩrĩ twĩna ihinda rĩa kũria we wĩ waũ no ũtwĩtĩre maitũguo kana no ũtwĩtĩre thoguo kana mamaguo no wanyu wĩ hakuhĩ nĩ tũkũmũria tũramũria nĩkĩ nĩguo tũmwĩre nĩ twaingĩra igongona rĩa irua nĩ igongona njĩraga andũ sakramenti cia Mũgĩkũyũ nĩ igĩrĩiria cia hinya mũno irua na ũgũrani ũgũrani wa Mũgĩkũyũ na irua na kũu nĩkuo kwĩ ndirũ iria nyingĩ mũno na kwĩ mĩgiro mĩingĩ mũno na irumi na maũndũ maingĩ mũno kũu ũngĩaga kũrũmĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa irua rĩa mwana wa kahĩĩ tũtirauga mwana ũcio wa kahĩĩ tondũ nĩ tũrenda tũrũmĩrĩre o ta ũrĩa tene gwathiaga ciana icio ciaikara cikaheo kĩrugo cigathĩnjĩrwo cigathiĩ cikaheo kĩrugo na cikaririkanio mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire kũrĩa kĩrĩa irua-inĩ koguo ndĩrenda kuga hĩndĩ ĩrĩa mũtumia atũnengerwo mwana onake nĩ tũmũheaga ciugo cigana ũna tũkamwĩra nĩ warehe kĩhĩ gĩkĩ watũhe kĩhĩ na tondũ tũgakũnengera mwanake mũrũngarũ onawe ihinda rĩrĩ tũgĩgakũnengera mwanake mũrũngarũ
utuike mutumia mukinyaniru uguo niguo twekaga athuri mathaa maitu mathira kigohoro mathiraga uguo kagwathi atia ningucokeria andu ainoro ngatho muno ni guthondeka kibindi kiega gitagwo Kimuri haria turihotaga gukera ndeto nigetha tu gikuo kimenye ndeto uria ingiuga ni ati na nyanire kwi bũrũri mũgima mweri 26 ni njumĩrĩte roka ithuĩ twakorwo kũrĩa Mũrang'a Mũmbi tukĩohera mũthuri wĩtagwo Dr. Gĩcũrũ Matali na twakorwo Mũmbi Stadium guest magatweterera kũu no igongona tukarĩkĩra harĩa Country Club koguo nĩkuo tukarĩkĩra koguo no njũria andũ a Mũrang'a igongona rĩrĩ rĩa bata o toguo director wa Kichagigire tondu ni hiri turohera Matali mundu wa mbere kuria Gĩkũũ na Mũmbi moimĩte koguo ndamakaribisha othe ta ciama ni wa kauti ya Mũrang'a wa kĩama koguo moimire nigetha makũngũĩre mũthamaki ũcio turohera Matali na ni ndamenya wa director wa Kacha mekuo twĩra turutĩte mũnene mũno na ni ngũkĩũrio na atongoria magĩrũke nigetha tukũngũĩre kĩheo kĩu tondũ kuma Ndemi na Mathari tũtige twakorwo twĩna mũthamaki Mũrang'a twĩna mũthamaki witagwo Gavana Mwangi wa Iria ndo ni Matali turamũra wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũũ na niwe Dr. Gĩcũrũ koguo na ni tũgĩsupportetwo mũno nĩ county government na andũ a wendi mwega Dr. Karau na arĩa angĩ na national office ya kĩama tutongoretio ni our secretary general witagwo Kamũnguna na tũgateithio mũno ni director wa Kacha na njokerie mũndũ gwĩtwo director Kabugi ngatho mũno muthuri wetagwo Kabugi organizing secretary ndarakoma akĩrutĩra Mũrang'a wĩra atuone Mũrang'a nĩ kwagĩra koguo andũ othe mũndũ wothe ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ no imĩte Mũrang'a nĩ ngũmũria tafadhali mweri 26 ukai nigetha tũkũngũĩre mũthenya ũcio na nĩ thayũ no ũngĩũka na no ũtangĩũka igongona-inĩ rĩu tureta Mũgĩkũyũ igongona nĩ ya Gĩkũyũ na tũraria Gĩkũyũ nĩguo Agĩkũyũ othe handũ marũma nĩ moke twina Nyakenyua nĩ ikaine mũthamaki ciĩnaga nĩ ciĩbangĩte na ithuĩ athuri twĩ harĩa tũgagĩthiĩ twakĩrĩkia athuri arĩa makĩrĩkia twatongoretio nĩ director wa Kacha nĩ twacoka tũkore Nyakenyua kũrĩa kĩharo na ageni nigetha makĩinĩrwo nyĩmbo cia ũndũire na nigetha tũgĩcanjamũke mũthenya ũcio no andũ a Mũrang'a na no njũrie athuri othe kuma Gatanga Kandara Kĩgumo na Maragwa Kĩharũ Mathioya na Kangema reke tũcemanie kũrĩa gwĩtagwo Mũmbi Stadium nĩ gatũkĩrute igongona rĩu inene mũno rĩeterio nĩ rũrĩrĩ asante tũkĩhiga mũthuri thengiũ mũno ũrĩa ingĩenda kũria andũ nĩ marore mĩthiĩre itũ tũrathiĩ Mũmbi Stadium tondũ nĩkuo irua rĩrĩ na marore mũno mone ũrĩa tũhete gĩtĩo kũrĩa mũkũrwe wa Nyagathanga tũtingĩthi kuo tondu igongona rĩrĩ rĩtikonainie na mũkũrwe wa Nyagathanga rĩrĩ nĩ irua na nĩkĩo tũrathiĩ Mũmbi Stadium tondu kĩama nĩ kĩrĩ structures yani mĩbango ĩrĩa kĩũĩ kũrĩa magongona marutagĩrwo wa kerĩ ngoria oguo Mwangi wa Iria ekĩte kũrĩa Mũrang'a gavana ciothe umwĩribaribei nigetha mũteithĩrĩrie mwana wa kahĩĩ akĩrua tondu hingo ĩno nĩ hingo mwana ũcio arenda gũteithio ona ti ũhoro arenda kũheo rĩu arenda gũteithio mũreke mũmũteithie rĩu na ngamini ciothe harĩa irĩ kaunti-inĩ nĩ citigĩrĩre mwana ũrĩa ũtarehota nĩ egũteithĩka ona kwaria na magavana na maseneta marĩa mekuo tũteithĩrĩrie mwana ũyũ wa kahĩĩ tondu angĩkĩaga gũteithĩrĩrio haha rĩ nĩ akahagũka rĩrĩa agakĩgimara na nĩ tũbatairio nĩ ciana ici athuri a rũciũ asante horo tondu ni director ni ciũria ndona ngarigwo ngaiguĩra andũ tha tondu rĩu nĩ kuga tũrauga ũhoro nĩatherwo mũthenya wa ciũria question time no rĩu ndĩrakiuga tũkaruta igongona kĩama-inĩ kũrĩa tũrutaga athuri atheri o ũrĩa tũrutaga igongona no rĩu twakĩrĩkia rĩ mũthamaki ũcio nĩ wa rũrĩrĩ koguo nĩ tũgathiĩ kũmũneana kĩharo kũrĩ andũ othe Nyakenyua ciana athuri atumia othe tondu nĩ wa rũrĩrĩ no igongona
riu tutietikagiriria atumia kana andu angi to riu ni konio athuri koguo otoguo chairman wa Murang'auga koguo niguo tugeka na ni turakira andu othe mareke ciana citu na ngucokera ringi cinengerwo athuri tondu korwo ciana cituire na athuri mitugo imwe turona maundu maria turona waganu turona mugeni tutingire nau tunengerwo ciana mugaturagia ciuria kahinda kunengera gwathire ate no riu mutatunengerete ihe icio cianyu mutikara turia na kereke wekire koguo ihe ni citu airetu manengerwo manyina ma ni gwenda athuri aikorwo he namba mundu angiukinyira nayo tondu ndarora ciuria iria ci haha I think tutingĩhota gũcokia ndĩna ciũria 500 ma 42 icio nĩ ciaingĩha no tũkĩe rũcinĩ tũgĩnaga semina nginya thaa 9 nĩguo ndona na nĩ tũrĩthondeka semina wone tuona andũ mena bata mũno na kĩrĩra gĩkĩ nĩ tũrĩthondeka semina handũ athuri ona atumia acio mangĩũka na nĩgetha tũcokanĩrie ciũria icio nyingĩ ũguo. Asante nĩ mathaa ndaigua haha nĩ rũnomire tume o ũrĩa njugire nĩ 0722 952 697 yaku aikorwo no kwenda kwenda no aikorwo ndũkwenda ina director ucio nĩ mwena wake. Haya ũrĩa director haya nĩ ũndũ wa kũrĩa Metumi mũndũ wothe umĩte Metumi namba ya secretary wa Irua wĩtagwo Kĩari wa Nguru 0722 66 9502 na yakwa nĩ 0711 772682. tutikuongera kana turute asante sana nĩnjũĩ mathaa maitũ nĩ mathiu mũno mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na handĩ mũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwĩ nyarari ĩgwĩtwo Njambi wa Njaũ ũrĩa nake wĩ tayari mũno gũtũtwara matũra-inĩ. Njambi nĩwe wĩkuo. Thengio muno Njenga na nĩ mũroneka mwĩ smart muno mwĩkĩrĩte nguo cia Ũgĩkũyũ. Asante. Mũndũ wa nĩ araigua gĩkeno mũno nĩ kũmwĩrorera. Ngatho nyingĩ mũno cia nie mũkame. Thengio muno. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro thaa 5.